nĩanyitĩte mi agũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka kũgereria gũkoma kiuga ũgwĩmi thĩinĩ wa rũriĩ rwa Masai Mara nĩ ũkĩrĩte njano. Nĩndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Matuuraini. Nĩ ngetwo Nungari wa Kamau tũgĩkĩrĩ na Wanjikũ wa Njũgũna. Thukuru wa imwana wa Chesamisi kaunti ya Bungoma nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa arutwo thukuru ũcio gũthũkangia indo cia thukuru cia makiri ma mbeca ũtukũ wa ũkĩa ũmũthĩ arĩ hamwe na ngari igĩrĩ, ĩmwe ya mũrutani mũnene na ya mũnini wake thukuru-inĩ ũcio, na maramerereria gũcenjio kwa mathaa mao ma gwĩkenia. Maya mokĩte ũrĩrĩ indo cia arutwo arutwo 40 ihĩrĩire nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomwo thukuru-inĩ wa Kĩrĩmarĩ kaunti ya Embu thutha wa mwaki gũtuthũka na nginya gũkinyĩria rĩu kĩhumo kĩaguo gĩtirĩ kĩramenyeka. Wanjirũ wa Boro na riboti ici makĩria. Ciumia ithatũ tu kuma thukuru icokererie, kĩmako kĩnene kĩa aciari, arutani na arutwo kĩrarĩ hihi mũrimũ wa COVID-19 wahota gũtherema mathukuru-inĩ. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ kĩmako kĩrĩa gĩkoretwo kuo nĩ gĩa ciĩko cia magigi iria arutwo makoretwo magĩtabania. Na ũmũthĩ thukuru wa imwana wa Chesamisi kuma kaunti-inĩ ya Bungoma ũkĩhingwo kũrũmĩrĩra mũgomo ũrĩa ũratabanirio nĩ arutwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũthũkangia indo cia makiri ma mbeca thukuru-inĩ ũyũ. Arutwo thukuru-inĩ ũyũ makoretwo magĩtabania mũgomo mahinda kwa mahinda, na kũringana nao gĩtũmi gĩa gũtabania mĩgomo ĩno ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ ũraũmenya, makiuga gĩtũmi kĩa mũgomo ũyũ nĩ gũcenjerio mathaa mao ma gwĩkenia. Hii kitu bana, vile tulifungua tu hivi, hii issue yani saa 3 ya kwanza walijua, hata kila mtu kwa shule alijua tu kiti itanuka, si atu. What is it? Issue ya strike, si atu nini. What is the meaning of the strike now? So we are staying because just of one thing. Entertainment. Nothing else. Ongetuwekea entertainment usiku. Huyu depa anaongea, yani hajui kuongelesha wanafunzi. Anakuambia there's nothing you can do. Hata munipige mawe hamwezi nifanyia kitu. Mwambĩrĩrio wa kiumia kĩhĩtũku arutwo 50 nĩ merĩgĩtwo kũingatwo thukuru-inĩ ũyũ kũrũmĩrĩra gũthũkangia kwa indo cia thukuru mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũronekanire kũrakaria arutwo aya makĩria. There were 13 who were arrested innocent. Vile alishika watu innocent akaenda nao kwa ofisi yake. Then all of a sudden mawe kaanzia huku chini kwa down school huku hivi. Sasa hao watu innocent walichapanga huko na maaskari. Wanafunzi wakaona hii ni vibaya. Sasa wakaamua kufungua mbwa mwana. Ama askari yani wanafunzi wakaamua tukaa mbaya waende wako wenzao. Arĩa mariganĩte na thukuru ũyũ maugĩte gũikara kwa mũciĩ gwa ciana kwa ihinda iraya nĩkuo kũracũngĩrĩria ciĩko ta ici. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ akiuga thukuru ũyũ nĩ ũkũhingwo kwa ihinda kũrũmĩrĩra ũthũkangia mũnene wa indo ũrĩa ũratabanirio. Kulikuwa hapa awali kwamba hao watoto ambao waliingia form 4, hao watoto walikuja wengine wakatoka tu shuleni bila kufunga shule na wakaondoka tu hivyo. Na mimi naamini kwamba ile nidhamu ambayo inatakana kukuweko katika shule hii, nitakana kwamba walimu wakuwe very strict kwa hao wanafunzi, na hao watoto ambao wanaonyesha kwamba hawana nidhamu lazima waite wazazi wao wakae pamoja waone solution ni nini. We have put in place measures to ensure that any grievance, in this case any grievance you have as students, are addressed. The entire classrooms, all the windows have no glasses at all, which makes now learning practically impossible. Maya mokĩte ũrĩrĩ indo cia arutwo 40 kuma thukuru-inĩ wa imwana wa Kĩrĩmarĩ kaunti-inĩ ya Embu ihĩte mwaki ũrĩa ũratuthũkire hwaĩ wa ira nyũmba-inĩ ĩmwe ya toro, ĩndĩ arutwo mararĩ irathi-inĩ. Tulipigiwa simu tukaambiwa one of the dormitories is on fire, na ndio the fire brigade wale wako kwa directorate and disaster management wamerespond very fast na maweza kuzima ile moto. Kũringana na mũnini wa kamanda wa borithi Samuel Gitao, augĩte kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana kũrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo, akiuga gũtirĩ mũrutwo ũragurarire.
Hiyo dormitory inaitwa Gitaru. Iko na wanafunzi 40. Imechoma vitanda, masaduku na personal belongings zao. Fortunately, hakuna mtu amekuwa injured. Girifotera Kameme TV ritura kwa ni Wajiro wa Foro. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto na arũmĩrĩri yake nĩ manĩrĩire matigũtiga gũtwarithia na mbere ndereti ya theni na itonga mĩrĩno ĩkĩoneka gũkararia ũgĩ ũrĩa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta erĩga kũheana kũrĩ ateti wĩgemaine na ndeto ĩno. Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩokĩrire mutongoria wa ODM Raila Odinga akĩmũria atige kũingĩrĩra ũruti wa wĩra wa thirikari ya Jubilee kuona kwa ihinda iraya rĩrĩa anakorwo thirikari-inĩ gũtirĩ kĩndũ angĩonania ekĩire mũingĩ. Kanitha-inĩ wa Consolata mwena wa Westlands o ũndũ ũmwe na kanitha-inĩ wa KAG mwena wa Dagoretti South nĩkuo mũnini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na arũmĩrĩri ake mauma ũteti wa thĩni na itonga o ũndũ ũmwe na ũteti wa Jubilee ũkĩigĩrĩrwo igũrũ nĩ arĩa othe maheirwo mweke wa kwaria. Na una thengia wa President Uhuru Kenyatta gũikia rĩtana kũrĩ ateti rĩa gũtiganĩria ũteti wa thĩni na itonga, atongoria moho wa Tangatanga nĩ mehĩtire kwaga gũteanĩria ndereti ĩno makiuga ĩrongoreirio kũnyorotha maũndũ na gũtira atĩ ona thĩni nĩ megĩra na mweke wa gũthikĩrĩrio. We are dividing the people. Let me tell them, it is them who want to divide the people along tribal lines. Ruto akihinyĩrĩria ũmatire na muoroto wothe wa kũgayania mũingĩ gũkũ akĩorotereria amwe ateti njara akiuga nĩ mehotorete kũhũrithania mũingĩ na mĩthingi ya gĩgabira. Kenya ni yetu sisi wote. Hata mtu ambaye anasukuma mkokoteni ni biashara. Na ciĩgiĩ njũkanĩro iria makoretwo nacio na mutongoria wa ODM Raila Odinga ciĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra thirikari-inĩ ya Jubilee, Ruto nĩaugire Raila nĩ abatie kũhe mutongoria wa bũrũri gĩtĩo na njĩra ya kwaga kwanĩka mũingĩ-inĩ marĩa thirikari yake ĩtahotete kũhingia. Wewe unasema Uhuru Kenyatta ni ndugu yako. Mbona unakuja kumuanika barabarani eti serikali ya Jubilee haijafanya hii, serikali ya Jubilee haijafanya ile? Si wewe utafute rais ofisini uende umwambie hiyo? Thĩinĩ wa mĩcemanio yake ya kĩũteti ikuhĩ, Raila nĩ akoretwo akĩnyũrũria ciĩranĩro iria thirikari ya Jubilee yaheanire kũrĩ mũingĩ. Ruto akiuga hinya ta ũyũ akoretwo akĩwona kuona we gũtirĩ ũndũ ekĩire mũingĩ kwa ihinda rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ. Wacha siasa duni my friend. Wacha siasa ya pesa nane. Performance ya serikali ya Jubilee, performance ya serikali ya Uhuru na Ruto haiwezi kulinganishwa na ile miaka yote wewe umekuwa serikalini. It cannot match. You have nothing to show. Arũmĩrĩri ake nao magĩakĩrĩria mĩario ya kwagithia Raila kĩene. Na wewe hapana ogopa Rais Kenyatta. Kama unataka kumuingilia hajafanya kazi, face him head on, umwambie hujafanya kazi. In any case, wewe ulisema wewe ni rais na yeye ni rais, mliapishwa pamoja. Swali ambaye tunataka kuuliza Raila Odinga, in the 3 years ulikuwa kwa serikali ya Jubilee, wapi matunda ya kazi yako? Muache kuharibia Hustler Nation. Mimi nawajua sana. Uteti wa BBI onaguo ndunaga kwĩyumĩria ũmũthĩ mĩario ya Ruto ikĩonania meharĩria ma gũgatongoria arũmĩrĩri ake gũtongia riboti ya BBI ũregani ũrĩrĩ kũrerĩkana nĩ akoretwo agĩthagania mĩcemanio na MCA za kaunti itiganĩte. Ũmwe wa muoroto arĩ gũcora ũrĩa makahĩta riboti ya BBI wona yatemanio bunge-inĩ ciothe 47 cia kaunti. Ni kazi ama ni vyeo? Ni kazi ama ni vyeo? Wale wanasema wanataka kazi, nione kwa mkono. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũteti-inĩ ũgũtwĩtĩkĩria twambe tũikĩre oro hanini tu twamũkĩre ikairia maĩ. Nĩtũgũcoka na mohoro mangĩ maingĩ marĩa watinda ũkĩmathĩrwo nĩ njamba cia mohoro. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nyũmba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo.
Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũũra mĩaka mĩingĩ na mathaka.